Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Twakorwo twainirwo ni mundu gwitwo Henry Waweru na ndathiete ne gucoka na ndona ndumiriri nyingi muno iria mwatuma kuri mundu gwitwo Waweru ni aringithia nyimbo ciake wega muno mundu gwitwo Jane Munyao kuma Kibabu-ini na ni uramwira arute rungi mundu gwitwo Charles Wagas kuma kuri Kigumo Muranga na wene wake na muno urajira gugeithirie Henry Waweru ndiroine wa kuma Kigumo uciongi ni mundu gwitwo Mwash kana Kireri wa kule Zimmerman thegi muno Mwash Kireri wa Zimmerman urajira Waweru okage kaige Shelmi Thigithoi kuma Isili Nairobi ona eno wake niyo ni rwimbo ru twaringithirio ni mundu gwitwo Henry Waweru na ni gucokereria ona ndarikia kwaria maundu ma githomo ni twakorwo twamuramura magatheti na tuona ciana irari kuinira President Uhuru Kenyatta kuria Naikuru na tuorania muno uhoro wigie ciana kuma kuria kwaragio ruthiomi ruru turaria warora macukuru maria marahotanire ni macukuru ni ma Kenya no tutino na cukuru ya kuma guku ruthiomi ruru rwaragio niki kiarire kiria kingi niki giathire na mbere oho ningi ni mwigwite ni gugwikwo ugaruruku wa mutaratara wa githomo tume mutaratara-ini uria tumenyerete wa 844 guke mutaratara wa 26333 ndeto cia githomo kama gwa kang'ethe de kwaria ikacithirane utekomuteithiriria na kiuria undu mwe na mawoni kwithukira namba yakwa SMS iria ni 22488 na itari na mugeni utaukirwo ni maundu ma githomo ndiratonyire kuria account-ini ya Nyandarua ndirathie kundu gwitagwo Leshau ndiracemania na chair man wa thukuru ya Leshau etagwo Gabriel Thobe wa Ndungu na ni aretikirire guka nigetha tucire maundu ma githomo ni mundu ukoretwo maundu-ini ma githomo kwa miaka mingi bwana Gabriel Thobe wa Ndungu geithia kana karibu sana Inoro TV ndaithika tutieregaine uri okwo wega piu yes Nyandarua atige hana atia Nyandarua gutire na uru no muthenya umuthi twina mugeni uratucerera Her Excellency Margaret Kenyatta neguo ni arathii kuria engineer mugeni ni amukirwo ni andu a Nyandarua nigetha tondu mugeni atwika ni rui na being the first lady atucereire kiu ni kindu kia bata horo munene muno ati aroka engineer arathi engineer thibitari kumiriguria na nigetha na kurohoro wa atimia haune fio andu a Nyandarua mutigatuconore mumire kwa wingi mwamukire Her Excellency Margaret Kenyatta na atongoria mutigathie kane munene yoka mutigathie kane hau no kuhurwo mbica no guthie kana ku andu mathie kanaga macoke makimuhe uhoro taru korwo no ukorwo wi hore ungimwira atia wa mbere kindu kimwe ingeba kumwira ari kundu ku marore Nyandarua na ritho ria tha tondu uhoro wa mane ati Nyandarua ni tiganeirio ungirwa Nyandarua thiini wa infrastructure farafara na maundu maria mangi ucompete na regions iria ingi cia Central Kenya Nyandarua ni tiganeirio kwaja Tandaragwa kuria nyumite ndigwiciria ona hari ona kilomita imwe kana igiri cia rami jekire kwa ihinda rigana atia kwa ihinda kuma twahairwo wiathi kuma 1963 Ndaragwa gutire gwekirwo rami tondu barabara igereire hau ni akuma Nyahururu guthie Nyeri riu uguo ni nginyagia makirore maundu macio neguo yes thank you muno na karibu sana thank you Leshau kuhana atia thukuru ino ya Leshau Boys wa mbere ri Kenya mbenjo kamwe gaka nyambe ngeithie andu a Leshau Boys neguo ona ni undu wa gwiciria guthura ndwike chairman wa board of management neguo na njoke ngicokerie aciari acio na ciana riu me holiday na Leshau Boys ni thukuru ya bata muno thiini wa Nyandarua North to ni thukuru ire ikoragwo igika wega muno thiini wa itura riu na wendi wakwa ni thukuru iyo iteithike tondu thukuru iyo ni ra classifyirwo thukuru ici cietagwo extra county na ngitwika extra county atongoria amatura ni mamiuragira tondu gitumi ikurirwo tondu ngota koyo mbeca ni CDF tondu atongoria mendaga kuhe thukuru iria makota mena political mileage na Leshau Boys
kuma ndakorwo ndikuo nĩ njĩte mũcemanio wa mbere May. Bwana Kamau na mũthikĩrĩria na aciari ũngĩthiĩ wone anake acio ũrĩa makomaga no make. Dorms they are very congested. Na nĩ thukuru ĩkaga wega mũno. Environment yo nĩ kwenda gũcenjio. Na no hoe thirikari ta ũtũreciria ũhoro wa gũcenjia system ya thukuru maadresi thukuru yo na ritho rĩa tha. Nĩguo mũgambo nĩ wakinya. Thank you. Na ũnyihu ũcio wa kũrĩa ciana igũkoma nĩ kwenda ũkĩrorwo. Thukuru gũtuĩka extra county nĩ kuga atĩa? Wa mbere gũtuĩka extra county nĩ kuga thukuru yo nĩ auma kĩwango kĩrĩa kĩa roko yathiĩ over and above county ĩrĩkũ. Ĩyo. Koguo ciana rĩu akorwo nĩ cia Kiambu, cia kuma Turukana kũrĩa kũngĩ nĩ ciĩtagwo no moke kũndũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega kũrĩ locals. Really niĩ tumi hakwa no nyende no ngorwo ũndũ ũcio ũkĩngenia tondũ rĩa andũ makuma kũrĩa kũngĩ maoka magaikara hamwe na ciana iria ingĩ nĩ makũhigithania. No andũ arĩa matoĩ matendaga maũndũ ma maendeleo matiendaga ndeto icio ciĩke atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ciana no thukuru ici ciakĩtwo nĩ aciari. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakwa ciaga gũthomera thukuru ici cigetwo na gũkũ anga kũrĩ hau atĩa? Kamau na mũthikĩrĩria tondũ mũndũ ta Mr. Thũmbĩ athomagĩra Mũhũhũ High School. Mũhũhũ. Nĩ kuo ndathomagĩra. Kiambu. Na nĩ Kiambu. Twĩna speaker wa county assembly tagwo Stephen Ndishu. Na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩthomera thukuru ĩngĩ tagwo Nanyuki High School Laikipia. Rĩu ĩko andũ acio nĩ manjiũkirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩkĩ gĩtũmi andũ a Nyandarua matakwenda onao magĩe na ageni. Aya, thank you. Wĩra wa board of management nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa board of management nĩ ũkapchĩtwo wega mũno nĩ what you call Education Act 2013. Ũngĩthiĩ section 59 nĩ maugĩte wĩra wa board of management nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũ-manage resources cia thukuru in a more effective way. Na ũrĩa kũhuana nĩ ũndũ wa mbeca iria ciũkaga kuma kũrĩ aciari na thirikari. Thirikari nĩ yonire nĩ wega ehe board of management kana andũ arĩa professional cia maũndũ ma thukuru moke ma work together na other stakeholders. Yes. Other stakeholders nĩ aciari na arutani na work together nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũhoro wa kũ-manage. Na kũ-manage thĩinĩ wa board of management, number one nĩ ũhoro wa strategic management, kũ-plan thukuru wega, kũ-factor in like that ũcio ya okorwo human resource na ũhoro wa arutani. Ucio okorwo ta issue ya infrastructure kũthiĩ kũrora thukuru ĩngĩkorwo ĩrĩ learners friendly na njĩra ĩrĩkũ. Ucio kĩume hau issue ya korwo nĩ ũhoro wa procurement ũrĩa magũraga indo na ũhoro wa mbeca. Mbeca nĩ very very sensitive. Nĩguo. No hasa wĩra wao ti kũ-micromanage, nĩ kũ-macromanage na kũ-advise na kũ-guide. Na nĩmo maitho ma Ministry of Education harĩ thĩinĩ wa kũ-manage ũhoro wa thukuru. Ngũria atĩrĩ Bwana Thũmbĩ, nĩ ũcayaga kana nĩ mũcayaga hĩndĩ ĩrĩa mũkuona gĩthomo nĩ gĩthire thĩ mũno? Nyandarua kwĩ hĩndĩ yatongoragia, kwĩ hĩndĩ yarĩ top, twaigua thukuru cia Nyandarua namba ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kũrĩa kwaragio rũrũ tũraria gĩthomo gĩthĩ kwaria ma. Kamau no ndera mũthikĩrĩria ndera mũndũ ũngĩ ha excellency ekũrĩa Nyandarua. Na ndakwĩra nĩ tũrĩ thĩ mũno thĩinĩ wa infrastructure ona irathi na kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu tondũ nĩ ngĩbora ũhoro wa thukuru ũrore ta last year 2018 kĩgeranio gĩa KCSE harĩ county iria cirĩ Central Kenya harĩ ciana iria ciekire kĩgeranio 98,500. Nyandarua county noyo county itanyitire A harĩ ciothe. Kiambu yarĩ na 83 A's. Kirinyaga yarĩ na 1. Nyeri yarĩ na 6 ona na 5. No Nyandarua gũtiarĩ kĩndũ. Ucoke ume hau harĩ ciana ici 98,500
na ndĩrauga ũhoro wa Kenya nĩgetha njoke hau Nyandarua. Ciana iria cianyitire D and below ni ciana 65,500, which is 2/3 cia ciana. Na nikiona rimwe ni hasa ngona nyamu ino iretwo competence based curriculum ni njega tondu ungirora ithuĩ ni tuyukagia muno mundu wanyita A kana mundu wa hituka. No majority na nio mathondekete the fabric ya society andu acio ni D. Na bwana Kamau na muthikiriria gutiri mwana angika kiranio miaka ina acoke anyite D, concept yo kana gwiciragia ni failure agutwara nayo nginyagia hakuhi nginya ithanduku. Nikuo ni ndirona thirikari iyo kana ndeto ici cia gucenjia githomo teweka wega na gitumi kira ndirauga ni undu wa riri bwana Kamau. Ni ndiraigua kwina opposition nyingi muno, autani makauga mati prepare wega, aciari makauga ni maraheo kabaden kidogo. No, nigetha to succeed tondu Kenya is not in isolation. Kenya is also under the United Charter. Taru mwa okimya giki try na the youth international day. Now the theme was ucenjia education. No gishoka ushoke thutha na danako haha tukiaria maundu ma burudi maundu mara mangi. Ugenda kumenya uhoro wa ma na da insist uguo mundu acoka na thutha hanini. Ugorora the other ni undu wa industrial revolution na maundu mara mangi twambie na steam engine. Steam engine yo kare thitima icoka ikidiscover. Thitima rere yokire ri ikihingura assembly line na mass production. Turacoka ningi turoka na the computer age. Computer age nayo irabiria ningi mbeca iraingira nginyagia thimu-ini ni undu wa money transfer. Oh yes. Riu twinegiretwo 4.1 industrial revolution. Igakombaini area ithatu, area steam engine, igoka igoka na ndeto ici cia thitima, igacoka igoka na computer technology, igacoka igoka igatua riu the physical, kanyitana na biological, igacoka igoka digital. Tondu muthio no ngithi thibitari tha ici kana muthikiriria no thakame irutagwo igaikio computer ni maundu mayakate makamenyekana muri internet ikauma na kura kungi na maundu macio mangi. So githomo giki ya CBC ri Kenyans ni mabataire mabe mamenye na machere mabũrũri ta maria mangi maguta maundu macio totaugithi ta America ni undu kura kuma innovative indo icio nicio already mambiririe. Uthie Japan, uthie India. No wendi wakwa na ihoya ni riakwa ciana ici cia study 3 ri ni itie uthomithio ndeto ici na githungu, ni ithomithio na gikuyu turaria na gikuyu kana ithomithio na Jaruo kana Gĩikamba na kira kingi. No ndiuga ati githungu itigathomithio, ithomithio as a subject. No ndeto ici igithondekwa ko no athondeka ngirathi teno kana kalamu gaka mwana ucio ni ero kalamu gaka gathondeka gwatia. Nake muciari haha no nginyagia ndimugwete tondu aciari itu hasa bwana Kamau ni marekereirie thirikari ria maugire githomo ni free. Tariu ndakwira High Excellency ni athie kuria Nyandarua na maternity thino wa Kenya ni free. Examination ni umuthi ni free. Iri ereko mafuku maraheo ni free. Kai muciari unake atangikinyitanira na thukuru we moni ora makuhota guteithiriria thukuru especially on the infrastructure maundu akiri free bwana Thũmbĩ. Gwiciria kama concept yo ya maundu free ri ndiukaga tijaga ona nikio rona nginya bururi uyu witu wa Kenya na nikio Kenyans makwenda kwirwo kindu giothe kia free gitiuka wega tondu free service ri andu ni magia noguta na no kirona nginya riu nako ni CBC o matirekate matiramyamukira tondu ni maricoka modo na matireka ni marikate na maucoka modo na wabere na thina nimwe ni uteithagia tondu ni thina njuwe uteithagia tondu na muthungu ni augire necessity is the mother of invention. Ikuwa ikuru hii ndo ciothe tukirutaga China tukareherwo gukuri ka tukareherwo India ri supposing boundary ciothe hingo
mundu atuika ni arwara ni kare Kenya ginya madagitari ma Kenya mecire maundu mawikate mecire kuria dawa ikuma uria kuma tukinyagia mundu arwara agatwarwo India kana kuria kungi reke akone aukua kwireko guku akone ngari icio ire cia kifahari ni iteo reke twambiririe na icitu twenda kwambia tondu mihaka ingihingwo ri gutuke gutire kindu gikuma nja giuke guku ri ni guthira tungithira hau nikio kiuria tondu gitumia kwa ndiroria atiri Kamau thiini wa Kenya system ya education iri gutiko andu makona civil engineering niki turagia macaina guku kiu ni kiuria akoni school of medicine Nairobi University ikoro ku miaka yothe niki twatwara andu India wena niche wena ndoroiga ni kuhingwo twahingari tukue uri ugatigara okena na aina kindu ya uteithia bururi gitumi ni gike bwana Kamau Kenyans ithu twatwikire we are just consumers we will never produce anything tukirimaga na balance of payment nditeithagia tondu we are all under the World Bank bururi woneka ni mutogu kiro uri ungi kuringana uria exchange of services and goods aikuru ithu few no consume track consume ri twikobaga biari bururi witu wa Kenya hari ukinyite tha ici na ndirakuhenia it's almost needing ativata ukuhenia we are in the recession tondu revenue ira ingira na mathire ma twinamo ni maingi no ucoke umenye na cio ciana iria cio twaruta thukuru tutiraciomnia uria gutuika productive twacionira iguthi gucaria mawira riu no kuhe mawira icio nicio ciuriria andu mabataire gukwiria undu ruki niguo kama ugwenda kuingira hana ndikwenda twathuka ndario maundu mathukuna ni undu wa ciana ici citu nacio ni ithomithio kaundu there is what you call the boy child umuthi kama ithio tukirerwo ni aciari aitu mwana akinyagia miaka iria akinyagia count 25 akirwo umagara thiuka ukamenye kuria gweka thiuke mathire umuthi ni kana ka mami kongithagio na ni mundu wa miaka 30 40 mundu ucio obviously ataumagare ri angiteithika na njira iri atoire hau he nyina ari ha nyina na nikio kuona mathia nginya up to that mundu akambia kunywa vangi akanywa maundu mangi tondu ndareciria outside the box ogiuga ate ni gutunio kana niki mundu wa miaka 25 niki ari kariko-ini wabire Kamauri akihagia ngara actually thino cio ni uri ho na aciari tondu uri ho na aciari tondu taru ungikorwo muciari u ndaramenya ati mwana ari mundu yang taua akiria ni ajua tuga ni dependent mundu auma oke haha independent avataire ero umagara thiuke acariria na ngure Kamau ni wega tondu na ndiragithikio ni andu aria engi tondu na Bible ni kiugite uguo ungorwa the prodigal son thiini wa Bible prodigal son athire akiuga akira ithe nie heindo ciakwa nie nyumagare gecariria athi aumagara agithie itungana thina na kuria tungania naguo agithie kuria nina na ngure na kuria kungi athi aona thina na kuria uginya thina agicoka akiuga ni kabanga ndikundi jaguti yao ya baba no murwa nyino na watigitwo kuria ridionire mwanake murwa nyinoka akiuga nengerwo ati ndegora nene athinjirwo mundu ucio no gwika ikire atia ndirauga atiriri tokurorire ona Bible yuga ndakirakarire tondu ni gwatuko ni aguthinjirwo to ni aguthinjirwo nguthoma karugano kau ni wanyita thome tondu kindu kimwe andu makwenda kumenya Kenyans na ndikio ndauga kuhingwo every failure of any kind is a blessing in disguise providing failure iguthomithie kaundu kama guti ndungota kumanya kugwa ti guthira ungikorwo githina njira ogwere ukira wihure rukongo mbere no ti utinde hau yes na nikio mundu othe urahura na system ino ya competent based curriculum ri dai na wedi mwega wa bururi uri ndarendera bururi wega no coke umenye kuringana nayo ni haina feedback ino ni kumenya andu makumenya irathia ate kana kira kate irathia ate thengio bwana Thombe kunda tumae tuhomokero hanini twacokereria ni ngorora ciuria iria muratuma goko studio twina Gabriel Thombe wa Ndung'u niwe chairman wa cukuru etagwo Leshao Boys
iri kuria Nyandarua na ni mundu gutaukirwo ni maundu ma githomo ni muraigua uria araria na mwaigua ciuria iria araikia kungituika ati mihaka ni yahingwo gutire kindu gikoima nja wa Kenya giuke guku na gutire guthiaga India guthondekerwo kuo ri ni guthira tungithira